Ni maitithio State House. Ni cia twana tondu ona thuguno iri. Joho. Othe. Kindiki. Othe ni maria mihitwa ya rume wira. Na kuo thuguno iri tukihitithagio muthi. Ariu. Chairman. Niki. Riu tutire tu amihitwa. Chairman, secretary Mama Nyaboke, ni secretary wa kiama gia thuguno. Na ni chairman. Chairman Nimja. Ni mjamu. Tukuhitagio muthi. Na tukwitithagio na Gikuyu. So murokire gwa cifu? No mucemanio hau nja. Tutie mucemanio hara hakuhi muna munanda. No tukuhitithagio. No ithuĩ tutikuhuthiraga tikirikaniro kana ki. Mundu akunyitaga ruhia. Rona kendo. Ruhia ti ruhia rutari. Rotingete kauhia. Rutari kindu. Niho. Okay. Riu andu ni macokania rucini tene tutire twehitithie. Na he mundu muthuri ura mwene Skaisana ri niwe coordinator. Wa itura ria thugunoi. Riu okire Mama Nyaboke oka. Ehititwo ni Mama Nyaboke niwe woyaga mbeca. Ria kwina kiama kuu uguo. Niwe treasurer. Haya, oya mihitwa yake. One ruhia. Ya ginya tumia makuhitaga na ruhia. Thuguno gutire ndaga itheru. Utikoragwo na njenda kere. Kumumuthuka ri no kuneanaga. Anyita ruhia uguo. Anengera Mama Nyaboke. Mama Nyaboke agithi kwanjia kuhita ri erwo ihe gutithiaga uguo. Abo turume mami. Agituruma. Guturuma ni gukunda. Wetiga no horo we horera. Guturuma ni gukunda. Riu akia wa ikuru. Nie Mama Nyaboke. Ndehita nama. Ate guku thugunoi. Ni ngutungatira mburi ici. Mburi ni ndu ni inyue. Ni ithuĩ. Kundire ario. Gatigicikire. Riu handu ha kuga uria agiriire ri. Anjia msomo. Na ndamwira atiri. Muthuri wakwa haha. Ndangari iyo. Kuma tuhikania ri. Ona wamucie. Aria ngurira ona ki. Aca. Nie na nite muguragira nginya ki. Wai. No mehitwa. No ngimuona. No riu ucio na ti undu. Inyuĩ athuri ri mukoragwo ku mutamutaraga tondu mumwire athuri aria magũkorwo magĩikara ona inyuĩ mũrĩ o umbuthĩ. Wĩra ũkwĩtwo kũrehĩtwo. No mehitwa. Rĩu nĩ ahoreririo. No ahorerwo abutwo. Arũgamio wĩra. Eni. Atunywo gĩturwa. Atunywo gĩturwa. Ya treasurer. Eni. Mwacagũra ũngĩ. Tũcagũrĩte no tũgũcagũra. Riu gwatuĩka rĩrĩ ona ũyũ rĩ ona ũgwĩtwo ũyũ mwene Skaisana rĩ onake ndekwĩhĩta. Gwatuĩka nĩ niĩ ngwĩhĩta. Chairman. Ndetwo ndarũgama. Kumumuthuka gwĩkĩrĩra rũhĩa. Ndanjĩkĩra rũhĩa. Ndaigua turuma. Ngĩthiĩ kũgambia. Gaka kamũndũ ka ngathĩti.
Kana meruta ke. Ntajera atiriri. Meruta sakasi. One. Nowe, goturuma ri na gutungatira muingi niki kibata. Na ni njitireirwo. Nize tungatira muingi. Mehitwa. Ni mehitwa haha ri. Na gutungatira muingi ri. Na kuya nyamu yati nyambe ndurumiri. Gwika ate na muthikiriria ugo ndamira maundu maikarite. Nditigara nayo. Joy. Eni. Ni yonaga kamundu kange ndutiga kihonokirie tondu mwena ucio ri ndindamihutia ni. Njoke ningĩ bogothe ta mama Nyamboke Uchome ndioe ngathĩti rĩu hurie ngathĩti ihenya no express wathiĩ ũyũ atĩa ndathoma haha mbere handĩkĩtwo wega ta wega Kĩũnjũrĩ nĩ mũtongu mũno in fact ena nginya mĩkawa mũtongu ena nginya mĩkawa niĩ no ndĩmũthitange Kĩũnjũrĩ nĩ mũtongu ena nginya mĩkawa ona ndireba ngore ngũmũthitanga mheshimiwa to gakua ri go suggest kago tonga ri oru no waorio ha stroke 14 cut 1 niguo maroria kana gutonga kari oru ona he mheshimiwa ngwaritie stroke 29 cap 4 amuritie niki giaku kirie adeha yo athoni awetu agora githongori yes niguo no iwe njokire ndagithia haha thutha handĩkĩtwo niĩ nĩ ũnjũĩ no menye ndoka kura nĩ pa rĩngĩ reke ngwĩre niĩ ndakũruma na wenda gĩtĩ gĩa Plezo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkenda niĩ nĩ niĩ kũfinish Kumalo Moses Kuria kwĩra raũ na arakĩingĩra kũu nĩ maracemanirie hene Moses Kuria azimio yes na rawenda kura no wena pio kũfinish Kumalo neni tigo kũrekia mũnene jambo ya rũrĩrĩ nake stroke 93 cap 1 kuja mza kuja tuwapepete sisi ni wale wasi karibu mza kush kama Musa wa Bible ya tufinish kumena ndamya Kumalo baba ya tufinish hiyo kumena Musa ujawahi nitukana Hamza ni ari marao Asha ndawa baruma ndagira makama tora bora na huru baro ndawa baruma kegwira raũ wewe muthuri aya necio hene Tahendo mbeca twario mauma hendo mbeca twario igwa *274#